Tũcocoro-inĩ twa taũni ya Mlolongo nĩ kũrĩ na nyota, nyota ya arutwo kwĩgwatĩra gĩthomo kũrũmĩrĩra ũkunderu wa mathukuru ma mũingĩ mwena ũyũ. Nyota ĩno ĩgĩakĩrĩrio nĩ kũiyũra kwa mathukuru ma Mlolongo Primary na Ngwata Primary marĩa nĩ mathukuru ma mũingĩ marĩ na arutwo 2,200 na 1,100 kĩrũmanĩrĩrio. Goro wa mathukuru ma andũ kĩũmbe ũgĩcũngĩrĩria Gideon Obado kũrugũria thukuru ũtarĩ marĩhi kũrĩ aciari arĩa matehotete, akiuga rĩmwe na rĩmwe amoragia kũrĩha ciringi 500 mũico-inĩ wa mweri nĩguo kũmũhotithia kũrĩha arimũ 16 arĩa arĩ nao. Mji wa Mlolongo iko na spirit of ulevi, ingine ni prostitution, ingine ni witchcraft, of which I don't believe in it, but kwa sababu mimi ni mwalimu lazima nikae chini nisaidia watoto na kusuluhisha haya maneno yote. Kumbuka shule inabadilisha mtoto, anakuwa mwanaume mzima. Hao watoto kuja hapa kusoma, wengine hupitia changamoto sana. Wengi wao hutoka kwa familia ya single mothers, wale wazazi hawana wazee kwa mfano. So unapata hao single mothers mara mingi hutoka, anaweza acha mtoto alale hata siku 3 peke yake bila kumuona mama kama mzazi, na hivyo inafanya mtoto huja shule hata bila kupata mamkuli na hata ile chai ya asubuhi. Thukuru wa Excellent Academy ũrĩa ananĩtie ta Ghetto Academy ũrĩ na arutwo makĩria wa 200 rĩu, ũndũ ũrĩa nĩ ũguni mũnene kũrĩ aikari a taũni ĩno. Na ona thengia wa itanya rĩa gũteithia kĩrĩro kĩao kũrĩ thirikari ya kaunti ya Machakos kũmehereria gĩko kĩrĩa kĩambĩrĩirie gũteo handũ haha, ũndũ ũmwe na maĩ ma gĩko kuma manyũmba-inĩ ma andũ marĩa mageragĩrio nja wa thukuru ũyũ gĩtigĩte mũgĩthikĩrĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.